gĩkundi gĩkĩ na tũgũkorwo andũ mohoro Kĩrĩnyaga tũgatũraga tũ united tũgakoragwo tũ independent na gũtĩ mũndũ ona ũmwe agatwenyenyia. Tũrenda kuga andĩki ma mohoro no kithe maheo gĩtĩo na maheo gĩtĩo makĩruta wĩra wao. Reke tuge mũthenya ũmũthĩ twĩna gĩkeno tondũ nĩ twagĩa na gĩthurano nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũrĩkoragwo tũkĩruta wĩra. Ũrĩa tũkwĩra aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga na makĩria tũkorwo tũkĩmarutĩra wĩra. Wĩra ũyũ tũkũruta tũtena mũthutũkanio na tũkũmarutĩra wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwandĩki wa mohoro wothe ena raiti ũngĩthiĩ kũrĩa gwa kaunti makũime information no wandĩkĩre ofici ya ombudsman and they will be forced to give you that information. Kwoguo gũtirĩ na njĩra o yothe mwandĩki wa mohoro agĩrĩire kũgirio information